Maria tukuharireirie Inooro hwaini. Bodi ya uramati wa mugunda wa thukuru wa KIST kurutororwo na gwathondeka kuhiririe cukuru uyu. Family iria ikaraga mugunda-ini umwe mwena wa Isengi kurutororwo na nyumba ciao ikamomorwo. Aruti a wira wa guthambia thibitari-ini wa Mama Lucy kuigamira thi kumana na gucerithirio mucara. O haria hothe ungikorwo gitwirorera hwaini wa umuthi tugagucokeria ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithui tugigutariria maria matinda makihanika mena itiganite ya bururi ngakunyita ugeni mohoro-ini maitu ma Inooro hwaini nie njitagwo Kate Muthoni mumemerekia witu na njira ya cikwetagwo Wangari wa Macharia nie na nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina itikira tunyitanire na ithui muthenya uyu wa muthia wa mweri wa kanana. Na riu tukiambiriria mohoro maitu maafitha a borithi kuma ruhonge rwa GSU ni mahamurithitie kuma mugunda-ini wa Kiambu Institute of Science and Technology ameba bodi iria ikoretwo ikiramata mugunda uyu kwa ihinda ria makiria ma miaka 50 kurumirira watho uria urutitwo ni kamiti ya bunge ya uthurimi wa mahuthiro ma ruhonge rwa githomo. Kamiti ino yugite ati bodi ya KIST ikoretwo ikihuthira gicunji kia eka 130 kwimathira mbeca na njira ya kuhanda kahua na gwaka nyumba cia gukomborithia riri itigeire thukuru o eka 70 tu kuria ikoretwo igikimaniria tafarira ciothe cia githomo. Wawerwa Nyambura no ratuhingura mohoro maitu na ripoti ino. You are non-entities in this institution and I beg that you leave. O niguo ndigano thutha wa thirito ya makiria ma miaka 50 gatagati ka bodi ya uramati wa mugunda wa eka 200 wa Kiambu Institute of Science and Technology na ceceni ino ya githomo ikinyaniirio thutha wa ameba bodi ino gwathwo maume giikaro-ini gia kamiti ya uthurimi wa mahuthiro ma ruhonge rwa githomo. You are left with God to help you. That's it. There's nothing here to worry about, my brother. It's so sad. Na thutha-ini kurutororwo ihingo-ini cia KIST kuria makoretwo na ofici ciao ihinda-ini riri riothe ni maafitha a GSU na gwathwo matikanacoke guku ringi. The committee orders the so-called trustees to vacate this house, this institution for that matter, and should not have anything to do with the management of this institution from now and forever. Even when you are condemned, you are given a chance to speak. If I could ask Mr. Kamara, who is our secretary, to give the view or the side of the Board of Trustees. Uthuthuria wa kamiti ino na wa muthurimi wa mathabu ma muingi wonanite ati bodi ino niyo yathugundire riciria ria gwetha mugunda na gwaka ceceni ya githomo kuri arutwo aria matari na mieke ya guthie university kaunti-ini ya Kiambu miaka-ini ya 70 na yahuthirire njira cia kuhothithia mbeca nginya cikeigana cia kugura mugunda na KIST igiakwo. No bodi ino yagiriire kweherera uramati wa thukuru uyu mwaka-ini wa 2013 riria watho wa thukuru cia kothi cia moko wathugundirwo na KIST ikiigwo rungu rwa thirikari. Kumbukite ati bodi yenyuriire KIST gicunji kia eka 70 na yo igitigwo na eka 130 iria ikoretwo ikihuthira kurimia kahua nega kagithei gia gugakonyorera o guku na iguru rioguo no yakite nyumba cia gukomborithia. Bodi ino ikoretwo ikioya ngombo ikihuthira ritwa ria KIST undu uria bunge yugite ati ni mugaru na watho. Tafarira ici cia nja wa ceceni na mihango ya githomo cikoretwo cigithondeka mbeca na handu ha guthie akaunti-ini ya KIST ikoretwo igithie kuri bodi ino. And the Board of Trustees were running this as one unit. And that is why you hear principals who are there before, they are talking of the training unit, because it is like it was just a subsection of the whole thing that comprises the coffee. This land you see here, is contributed by everybody in Kiambu from there, Limuru, anywhere.
1.2 points until now it became the 200 acres you see. So now one cannot come and claim at this time we want to do this and this, because we cannot be able to integrate these points again to give to the right owners. You see, individuals, fraudsters, go to the bank and borrow money on behalf of the institute, 158 million. And so they will pay for it. Ameba a bodi ĩno maugĩte atĩ matirĩ na ũritũ wa gũcokia mũgũnda wothe kũrĩ KIST angĩkorwo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩyo ĩkũrũmĩrĩrwo. No gatagatĩ-inĩ ka gĩthagathago gĩkĩ gĩothe, rũgano rũrĩa matarenda rũrĩre thĩ nĩ rwa ũrĩa mahotete kũgitĩra mũgũnda ũyũ wothe kwa ihinda rĩa mĩaka 50 na marekũĩra atĩ kũmeheria ũrũgamĩrĩri-inĩ ũyũ nĩ andũ amwe marethondekera njĩra hũthahũthũ ya kũiya mũgũnda wa KIST. Ithuĩ nĩ tũkũhũthĩra makinya marĩa watho wĩtĩkĩrĩtie kũgitĩra haki itũ twĩ trustees, kũgitĩra gĩthaka kĩu gĩtikagwe moko-inĩ moru gĩtuĩke gĩa kwanangĩka kana kwaga gũkinyĩra ciana iria twĩciragia ũhoro wacio. Niĩ rĩu ndorete 79 years ndingĩakĩire mũndũ mũnyinyi na kũrĩa 18 na 20s 30s. Nĩ rĩu ndorete harĩa aca na ndingĩtĩkĩra. Ũthuthuria ũyũ no ũgucĩtie rĩtwa rĩa president wa tene Uhuru Kenyatta, ũrĩa mũrũgamĩrĩri wa KIST augĩte atĩ nĩwe wathanire thukuru ũiganĩre na ĩka 70 cia mũgũnda ũyũ, no tige gũkinyĩra gĩcunjĩ kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ bodi ĩno mũcemanio-inĩ ũrĩa watabanirio kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku thingira-inĩ wa iregi wa Nairobi. Because not even the president has any right to take property meant for public, held in trust by the so-called trustees who turned out to be fraudsters, to take it back to any other use other than the intended use for the public. Yes. Bunge ya bũrũri yugĩte atĩ mũbango wa kũgitĩra KIST makĩria kahinda-inĩ gaka nĩ wa bata thutha wa ndundu ya mamĩnĩsta mũcemanio-inĩ wa thingira wa iregi wa Kakamega kũhĩtũkia atĩ ceceni ĩno ya gĩthomo nĩ yagĩrĩire kwambatĩrio na kũheo itĩo cia gĩbũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma KIST kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio Waweru wa Nyambura nĩ riboti ona rĩu tũgũikara o icio cia mĩgũnda no rĩu tume Kiambu tũingĩre Nairobi. Famĩlĩ iraikaraga mũgũnda-inĩ ũmwe mwena wa Eastleigh kaunti-inĩ ya Nairobi ikũrara nja thutha wa kũrutũrũrwo mũgũnda-inĩ ũcio na nyũmba ciao gũthario nĩ andũ arĩa marauga mokire thaa 9 cia ũtukũ metoro. Kũrerĩkana mũgũnda ũcio wetwo nĩ kambuni ĩretwo Dama Investment makiuga marutũrũrĩtwo mũgarũ na watho amũcira wĩgiĩ mũgũnda ũcio wĩ igoti-inĩ na arĩa mamarutũrũrĩte matiuma na marũa o mothe kuma igoti-inĩ ma kũmetĩkĩria gũtacũkia ikinya rĩu. Riboti ĩno makĩria ĩrĩ na Njenga wa Wambui. Nĩ mũgũnda ũrĩa famĩlĩ ici irauga ikarĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 40 no rĩu matirĩ na wĩki tiga gũkugĩra ũhoro thutha wa kũrutũrũrwo kĩroko kĩa thaa 9 mũthĩ wa kana. Nĩ arĩa marauga mauma nyanake ciuma na morũrũ maingĩ na mekire maya mothe marangĩrĩtwo nĩ maobitha borithi. Saa 9 wameingia saa 9 ya usiku, wakakuja nimekuwa ni maaskari na vijana wakaanza kutufurusha nje. Tuna mahali kwa kuenda, wamevunja nyumba, wakatoa vitu zote mpaka yani tuko hivyo tu nje na watoto. Vijana kama 200. Na sasa hata kulikuwa kunanyesha mpaka watoto wadogo. Umetuvamia hivyo nikakuwa hivyo. Na kuku anakotoda. Morotete kambuni iretwo Dama Investment makiongerera atĩ mũgũnda ũyũ nĩ ũkoretwo na cira na koguo matiragĩrĩirwo kũrutũrũrwo o nginyagia cira ũcio ũrĩke. Makiongerera atĩ arĩa mamarutũrũrĩte matirarĩ na marũa o mothe kuma igoti ma kũmetĩkĩria gũtacũkia ikinya rĩu. This property has a dispute in court. There are 2-3 cases in court. The last one had a court order which gave status quo to the tenants. The police were aware. We wrote a letter to the regional police office and they sent a letter to asking the OCS, the local police OCS, Eastleigh North police station, to verify the order, which was the order was verified. Hawakuwa wanafaa kuja kutuvamia usiku, wangekuja mchana, na kama walikuwa na kotoda wangeileta mchana.
no kuringana na kambuni iyo ya Dama Investment aria makoretwo magiikara mugunda-ini ucio makoretwo kuo mugaru na watho amu ni magurire mugunda ucio kuhitukira mitaratara ya mawatho mothe ma thuguri ya mugunda. Gikundi kia andu aya kiugite he uria wa mahete maikarage na maroi kou ni kwao amu gutiri marihi mararihaga ma nyumba na riu matiui mekurora ku amu ni giko kirorete kumatua kombori. Tumekaa kama wenyewe ndio hakuna mtu nalipaga so tumekaa kama wenyewe mzee mwenye alipeana hapa tukaage hapa ako nazo hata kuna koti unajua hata kuna kesi so kesi iko kotini. So kama ungekuwa ni kesi imeisha ama kuna kotodo unajua ingekuwa afadhali. Sasa hii sijui nini imetumika. Na askari wenyewe walikuwa hapa brother ni wengi sana. Wengi. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wabui. Thegio Jega ni riboti yo tugithi na mbere aruti a wira wa guthambia thibitari wa Mama Lucy ni maigite miaro ya othe na kuga mati guthambia thibitari ucio ni undu wa kwaga kurihwo mishara ya ihinda ria mieri 3. Matariria ati makoretwo matekumenya no ufatie kumariha kuona kambuni iria ya matwarire thibitari-ini uyu ikoretwo itakuoya uigiririki wa kumariha makiugariria metia marihi makoragwo makigucanirio ni thibitari na kambuni ino. Aruti aya maugite matigucoka wira kinyagia riria makarihwo. Ama yeye anipigie simu. Ile kazi yenye tunafanya ni kazi kubwa na ni kazi gumu. Na tukiitisha hiyo pesa ni sida. Tunaambiwa tena tutoke nje ya gate, tuitishie pesa huko. Sasa tunauliza, tunafanya kazi ndani ya hospitali ama ni nje ya hospitali? Watu tuko na familia, tuko na watoto shuleni. Hata kama ni wewe, kwani hauna uchungu? Hauna uchungu ya utu waile kusema jameni miezi 4 na tunaishi kwa nyumba za watu. Biwa hapa hivi tunaambiwa ati kaunti hijapeana pesa. Mkubwa wetu mwenyewe anasema vizuri yeye hajapewa pesa for 1 good year. So haezi endelea kukopa pesa akitulipa. So tulikuwa tunauliza kama ni hospitali, kama ni kampuni, kama ni management, hiyo tunataka ni pesa. Na ihidare mwiroreri gukoya ndeka ciaku nini tutwambe tuhumuke o hanini ndugathie haraya ni turahunduka na mangi maria turi namo. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Hawa nisipoweka ndani nitaresign leo. Yaani sheria zote za barabara mmevuja. Hakuna tumevuja, zimevujika. Basi, hebu toka nje, toka. Wewe hebu twende kukupatia afisa. Sika hii mwara afisa. Rudisha kuku zako huko, toka. Gukuone dereva otare na uigiriki ni ogwati munene muno. Na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kuvundithia utereva wena uigiriki. Tucerere na Ikuru, Kiambu, Kasarani, Ruiru, Thika, Kayore, Gongu, Rugai, Kawangware na Koge Koige. Thimo cito ne 0721328383. Share nenda-ini cio kinyanĩria Facebook Petans Driving School and Computer College -Kenya. Tikavagara. Wĩra nĩ mũtu. Nakoro tikavagara. Ona kabotho ni ucio gĩkue. Halo, taturetera kabara ya ngano na ya ngima. Teke. Kabotho ni ucio kue. Aria moi ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kabagara, tukauge ni urite ngima. Cabaci guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Etia kavagara.
Dark Balance, the Mayira Deal, Moto Medaini, Tagagoto, Kangunto Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabigodedone, 100,000, Title Deed, Electric Fence, Maina Vitima, Zipon, Oka, Wafishito, CNM Center, First Floor, Roiroke Huguro, Vimone, 0740-888-111. Doug Balance, we promise, we deliver. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to savor each moment? Sisi tunajua it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. Ni urenda kwambiriria thabarĩ ya gugucanjamũra na gukuruta maundu maingi ya githomo kia ngathi ya iguru. Oka Tips College Thika kuria twirutagira makiria gukuhe githomo kia mwanya gia theory na practical hari kothi ta hospitality, engineering, cosmetology and beauty therapy, business, journalism, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Ni wĩharĩirie kwambĩrĩria thabarĩ ĩno ũtakariganĩrwo ya kĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie gũthomera. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tips College, a highway to future success. Mundu uria arokaga hau agatucinaga kinyamo kihana mabati kiratathi uguo ni ki maratucinaga maitho. Kiria nyendagia ni sana ni flutes. Ukidora ngitembea ni ukuona wathe wakwa urutitwo part ya mwirire. It's very disturbing. Uyu murango hingukire atia ni kuhingite ngikoma hena undu muru. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Nitwacokereria rĩngĩ mitambo-inĩ tuthi na mbere na mohoro maitũ. President William Ruto augite ndegũtigithagĩria haro ya kũng'ethanĩra na ungumania atĩra akiaria na atongoria kuma kaunti cia Kisii na Nyamira thingira-inĩ wa iregi munini wa iregi wa Kakamega. President augite maabitha a thirikari arĩa maranyitanĩra na aungumania nĩ megũcemania na watho. Oho President ongereire kuri na maabitha ruhonge-inĩ rwa magoti arĩa mararĩmĩra ungumania na gũthũkia rũciũ rwa bũrũri ũndũ ũrĩa ehĩtĩte kũhũrana naguo kaimana. Atongoria a kaunti ici cia Nyamira na Kisii maugite nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza ona gũtuĩka amwe ao mathurirwo na ciama cia mũng'ethanĩro. The only challenge could be whoever wants to say whatever they want to say. The corruption enterprise in Kenya must come to an end. I know for a fact that corruption and the corrupt and the people who steal have a whole ecosystem and a whole enterprise, from those who are corrupt themselves, the officers that they collaborate with in government, whether it is county or national government. There are officers who are facilitating corruption. There are people in our judicial system who are facilitating corruption by working with the corrupt. That is why certain cases go to certain judges, because they are part of the corruption enterprise and the corruption industry in Kenya. Wafisadi na wakora njia zao ni tatu. Hiyo ushikilie tu hapo. Ulisema ya kwamba wahame Kenya, ama waende jela, ama wasafirishwe binguni. Unajua safari ya binguni
ni tunawaombea wasafirishwe tu binguni, siye makosa ya mtu yeyote. So tunakushukuru kwa hiyo. Kwa mara ya kwanza, you can be sure, unaona hao viongozi wote, wabunge, senator, ma MCA, mara ya kwanza tumekuja pamoja watu wote. Si mko tayari tutembee pamoja na rais? Hebu anza nisikie. Mko tayari? We are supporting you for the agenda, but for us coming together as a region, we are ready to make sure you realize your dream. Tukiwa mweno sho wa ithũĩro rĩa bũrũri tũrore kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa nditumũrano nĩ itumũkĩte o rĩngĩ ũtongoria-inĩ wa kaunti ĩyo ya Meru. Rita rĩrĩ irĩ gatagatĩ ka mũnini wa gavana Isaac Mutuma na gavana Kawĩra Mwangaza. Mũnini ũcio wa gavana agĩtetia gavana nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũmenyamaria na kũmwagithia kĩene. Mutuma augĩte nĩ atunyĩtwo ngari aruti a wĩra wa ofici-inĩ yake, ndetagwo mĩcemanio ya ndundu ya minister a kaunti na nĩ athamĩirio ofici-inĩ ĩngĩ na ofici yake ndĩheagwo kĩgĩna gatagatĩ-inĩ ka makaya mangĩ. Immediately after the impeachment was quashed by the Senate, the political wrangle started, leading to withdrawal of my vehicles, of motor vehicles attached to my office. The cabinet, led by the county secretary and the chief of staff, insubordinated me and issued false statements meant to malign my name. The Meru County Executive Cabinet meetings have been ongoing, but from the month of April 2023, I have not been invited to any of the said meetings. Since the month of April 2023, my office secretariat has been reduced to 0 personnel or withdrawn without prior attention brought to me. Such, I have been running a public office with my own private money. I appeal to His Excellency, the President of the Republic of Kenya, and the leader of the Kenya Kwanza Coalition, through the Chief Mediator of Political Disunity in Meru County, His Excellency, the Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, to intervene. Na rĩu tũmũrĩke cia gĩthomo. Gĩkundi kĩa elimu bora rungu rwa iburi rĩa gĩkundi kĩũmbe gĩa kũrũĩra ihoto gĩa Kenya Human Rights Commission nĩ gĩtetetie mũbango mwerũ wa thirikari wa marĩhi ma gĩthomo kĩa igũrũ. Kũringana na mũbango ũyũ mwerũ ũkinyanĩirio ũtarĩ mũharĩrĩrie wega nĩguo arutwo na aciari mataũkwo ũrĩa ũraruta wĩra ũndũ ũrĩa ũhingĩte na njĩra nene mĩhang'o ya arutwo kũingĩra yunivasĩtĩ-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo ikundi ici iroria thirikari kwamba kũrũgamia mũbango ũyũ wa kũhe arutwo mbeca kinya warĩrwo wega. Ateteri ya ihoto cia muingi rungu rwa gikundi kia elimu bora maratetia mubango mweru wa ugai wa mbeca kuri arutwo githomo kia iguru makiuga ukinyaniria waguo ucungiririe thigithigi nene ma university-ini. Since President William Ruto's announcement of the new funding model, a series of confusion and frustration has plagued higher education institutions and potential recipients of the funds. Ni mubango marauga uhingite na njira nene arutwo aingi aria mari na mieke ya guthie na mbere na githomo ni gukorwo gutaũkwo ũrĩa mabatie gwĩka makiuga thirikari nĩ ĩngĩroire ihinda kwamba gũtarĩria wega ũrĩa ũbatie kũrutithio wĩra. Due to technical glitches, only 13% of eligible students applied for government scholarships and loans through the Higher Education Fund and the Higher Education Loan Board HELB. The situation has left most students unable to apply for funding and will likely be locked out of the higher education system. As of now, nobody can tell with certainty which number of students or what number of students have been categorized as vulnerable, needy, or very needy, needy and less needy. So I think that is a huge challenge. Hamwe nao marauga mubango uyu wa kuheana mbeca no utigite nja gicunji kia arutwo aria mari na ukuru wa thi wa miaka 18 ni gukorwo matari na ibandi. Ana bare batikinyete 18 batukweza wa mbeca mbere eu mwana aiza wa mbeca na idea muciari thai batikweza na idea muciari mwana o aina stress kwa makosa thithetie atathithia makosa gukinya au akinyete
na ndio tukaira mwana imakosa kuthiria cukuru tekinyete 18 kana natoka mwera ta muciari na ndio na mwana nyomba gukire uguo marendekithia mubango uyu mweru wa kuhe arutwo besha wa mbeu rugamio kana kwaga uguo ihinda riria arutwo aria maraingira university mahetwo kuyandikithia riongererwo. Tunatoa sindikisho kwa serikali kwamba waweze kusimamisha huu mfumo mpya wa kufadhili wanafunzi ili wanafunzi ambao wamehitimu kuingia katika vyuo vikuu waweze kupewa nafasi ya kuweza kuingia katika vyuo vikuu. Mathicangeire thirikari gukorwo na mutugo wa kuhiuha gukinyaniria maundu etekuya ihinda ria guthikiriria anyiti itemi na kurora uritu wa mathina maria mangiumana na mogaruruku. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Na riu tumurike ciigie thama ekuwirwo ana aria ni maofitha a ruhonge rwa thama ni maikitio ngono magikuruhanio na ciiko cia ungumania iria kuratwika ikoretwo igicungiriria kwigucia kwa uheani wa passport. Mwandiki mukaru ministry-ini ya thama Julius Bitok augite mugururio wa gwikia ngono maabitha a ungumania honge-ini ciothe cia thama ugutabanio bururi-ini wothe. Bitok augite passport 100,000 iria itaraheanitwo ni inyihitio igakinya 45,000 na riu aria maraihuririe maria mukagira gatagati-ini ga thiku 3 kinyagia thiku 7. We were able to arrest some of the people who are actually frustrating Kenyans who are trying to get passports in Nyayo House. So I want to assure the country that services in Nyayo House are going on well. Right now we are producing about 3,600 passports per day. And I want to say the backlog which we had, which was about 100,000, has now been reduced to about 45,000. And in the next 2 weeks, there will be no backlog of passports in Nyayo House. So I want to say there's a lot of work going on. With all arms of government, with the legislature, with the executive, to ensure that there's a proper cleanup of Nyayo House. Na riu tugithii na mbere igoti nirireganite na ihoya ria Nancy Kazungu uria wikaine ta Mathe Wangara ria kwenda kurekererio na bodi. Mushirithania Jerry Thuku ni areganite na ihoya riri akiuga kurekererio kwa Nancy Kigunzo ni ugwati kuri muingi ni undu wa gukorwo akigiritanio na wendia wa dawa cia kurefia. Kazungu ehoete arekererio na bodi akiuga ni arathumburwo ni mwiri na ahota kuhinyiririo makiria athi na mbere kuhingirwo. Igoti ni rithiete na mbere na kuria Kigunzo arute aria makoretwo makirutithania wira nake wa kwendia dawa cia kurefia. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitu makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũcreate a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩerũgamia mũtũrĩre-inĩ. Oh, nice dashboard.
Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ipata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Eastlink Shelters Limited edia guthi angudu na waki wa manyuba mena mfango wa gwakira nyumba ta bungalows, mansionates ona kana flats onyitanirine na aigithia kuma guku fururine ona jawa fururi matego kurihia ona ke magashoka kwiriha thutha-ini maririe kugerera 0745 430 430 kana 0743 932 932. Habari zenu, hapa ni Ndikani College. Na Ndikani College nakwambianga tunaisingi na masuri na mangundi news ya kila aina. Sasa kuko na intake. Na hii intake tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Si ukimbie saa hii. Advantage ya Ndikani hawana kosi nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hai, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Ndingiomereria ringi weka utoyo uria atumia magirire kwaririo umenye uraria uru muno ati arutia kwa wira lauru no haya boyfriend ya Maya Lora yuria haria no uyu ni muini Brachini aranjireire ati no muhaka oke ohiki no ndire ndiramuona guku. The Great Oasis Gardens kuria Nanyuki na ngondo ino iri ndagika 12 tu kuma Sidamo. Ugienda half an acre, ugienda 5 acres, twite otha ici 0790 300 300. Nitwacokereria na riu tuingire iharo-ini tumenye na kuo kou gwatinda atia. Makiria ma athaki 100 a muthako wa golf ni matanyitwo kurika kiharo-ini Jumamothi ino kiharo-ini kia Great Rift Valley Launch na Golf Resort mwena wa Naivasha. Athaki aya magakorwo magicaria tigiti wa gugathaka ngucanio-ini cia golf ya NCBA muthia-ini wa mwaka uyu kiharo-ini gia Sigona Golf Club. Riri ni rita ria 13 ria mathako maya gucokereria kiharo-ini giki gugitanyo gukorwo na ushindani munene gatagati ga athaki aria maranyita itemi. Na hau mwiroreri ni otukorwo tugitirihira mohoro maitu hwaini wa umuthi tucokeria ngatho ciaku ni unyitaniri waku na ngakuririkania ati ni turi na mohoro mangi